jambo usilotatua. Likushindalo, hakuna jambo usilotatua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pastor Mary Joseph in the house. Agithii na mbere na kugocea Ngai gutiri undu wendete. Netereire kiheo kiu giake nginya agikinya thaa ici. Ambirie kuina kairitu kanini na Ngai ni aramuhinguririe murango wa kuina. Ni ari wendo muno wa kwariria ciana nini, wa kwariria mbeu njithi na wa kwariria atumia. Na eguku ni undu wa gukwira uria Ngai angihota gwika thini wa muturire waku. No mbere ndaya nguririkani horo wa Fetchi Organics ni undu wa ngothi yaku gukorwo sawa nesa kama hii yangu ni kuaga gwitukania kuaga kwihaka maguta mena chemicals gucoko haria baranginyo haria tuumire maguta ma kimerera ugagikora wina uthio muru ngothi yaku na ndungikira gacati ta gaka ni undu woria ukaragacukire uihuire ire ma ngothi yaku ndumenyaga ka wi muiru kana wi mweru ni hinda ria gucokereria ngothi yaku kuma kiongo njuire yaku yatuikire ni chemicals ono kienja box ate ni fashion na ni njuire yatuikire uthaka wa mutumia ni njuire ndendo cokererie njuire yaku na ngothi yaku yothio ya mwire ona nginya mwanake wina kihara ni undu wa dandruffs njuire yaku igacoka oro ringi kwe mena face cream body butter, hair butter, stretch marks remover, skin tags remover, vitamin E na maguta ma njuire ma athuri nigetha njuire ciao ikore ringi matige gutinda kinyuthi na hindio ni muthuri mwanake munini uguthi kuria gwo Fetchi Organics na nigetha makunengererie maguta mau makoretwo magiteithia andu aingi muno makiria kwa ihinda ore kitanyiheire mwaka na nuthu ndirendo mahurire thimu na nigetha mukorwo mukinyitanira nao ni matwaraga kundu guothe ja ona thini wa itoka cia Kenya kogwo uguikara hau na angikorwo wi Nairobi ri no thie nduka-ini yao na nigetha wionere maguta mau makoragwo haria Ruiru Kimbo na nigetha wone maguta mau ukiguraga na kwina indo ingi njega namba ciao cia thimu ni 0769 507 696 0769 oera mundu wina thina wa ngothi na ungi ni 0111 382 118 0111 382 118 Fetchi Organics. Your skin is your signature. Onotana shamania na mundu abaga kurora ngothi yaku. Thondeka ngothi yaku tondu no ngikira guo ya 10,000 wina ngothi njuru duoneka ta wi sawa. Sindio? Na no tugutonga in Jesus name. Pastor Mary Joseph. Good morning, girl. Good morning. Kuhana atia? Gutire na kauru. Waina uraiguire atia mwisho? Uraiguire atia? Kuigua first of all gucokeria Ngai ngatho ni tondu ni rwakona kioneki gigacoka gigakinyanira no gakorwo no ndu wirireirie muno thiina waku no gakinyanira so the satisfaction deep inside ukaigwa wow finally mwathani ni atuma undu ria ndiratwite ndirireirie ukinyanire kwa miaka mingi. Yes, kwa miaka mingi. Hallelujah rogoco ndendo magaithia umereri twari yaku umite ku na niki wikaga na nigetha twambiririe kumenya thabari yaku umiririe mundu. Alright, ni ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV na ona muthikiriria rucini rwa umuthi ni mwihoko wakwa ati wina thayo haria hothe uri na gukorwo ati ni urerorera TV muthenya wa umuthi ni kumanisha ati Ngai ni agukiririe muthenya wa umuthi na ni kiama tufati gucokeria Ngai ngatho kugujitagwo Mary Joseph nyumite Ruiru na ndungataga na kanitha wa Jesus the Way Ministry de mutumia wa mutungatiri Pastor Joseph Chege
na ndiracokeria Ngai gatho tondu wa kamweke gaka uguo haria hothe uri thii na mbere na gutwirorera ndukwaga kanyamu kuma nako muthenya wa umuthi ga gukumiriria ona kana ndu gutuma uhote gukinyukia ikinya ringi. Wambirie kuina ri pastor? Kuina kumenya kuina ndambirie kuinithia ndi standard 4 cha kanitha uguo and ndurite nyinite kuma ndi kanini muno singing game kuma ndi kana ndurite nyinite no ru haria ndaiguire no nyambie kuina it was kwari 2011 na ngithie studio juga ni ngoruta rwimbo and gikaro 2011 na 2012 gicoka gikira uguo na ngiuga Kenya bengire Kenya be dogorie ni ngoretwo ngenjoy muno gutongoria praise and worship in church ona kuria ndi kanitha-ini ngoragwo ndi praise and worship leader na go coach andu kuina wega to ni nyendete mundu raina wega ona ngorwo ndikinyite handu iguru muno no haria ndi at least mundu hote kuina wega ndagakiine off kinde hakuhi nyonaga ndaina off kiukanduraga na karitho kange ga we si nyamaze tu kidogo ufuzwe no gutire mundu tangihota kwambatira ona mundu raina uru no arutwo na hote kuina wega bora ana kiheo thini wake na passionate about kuina. Tuariririe horo wa patience ni weterera gwa kahinda na kuri mundu na hindi yo riu ona riu wina twana twiri tha ici na wina tuhi twiri exactly kuri mundu tha ici utari na patience kuri mundu raigwa kana mundu wambiririe kuina ona utari wambiriria kuina na ona kana ku act kana gwika undu uri ungi ona kana ni biashara na araigwa gutire handu athiaga we onaga andu angi magitherema akona aini makaina magatherema mundu akahingura biashara agatherema no we ari uthi nginya ni aluzite hope ona nginya ni undu wa Ngai ni ngukumiriria ngwire gutire undu Ngai aremagwo ta rwimbo ru twathikiriria muthenya wa umuthi gutire undu Ngai aremagwo ona ungikorwo maundu maria mothe wikite ugeretie makiremaga ndukanoge ni kugeria tondu you never know nduwi rucio rwaku ruhana atia umuthi no wigue ta urakua ngoro no thini waku wa gukua ngoro urakua ngoro riria urorete gutwikania kireti kia nduma no muthenya wa rucio no ukire we kire no giukaga utukutu kiroko hallelujah tukarokera gikeno na kiroko giaku no gikorwo ni rucio no gikorwo ni muthenya ucio ungi koguo wanakorwo wanageria maundu maingi na magakinya handu ukona ta matarathie wega na muturire waku ni to tarathie uria ungienda no ngukwira tu ndugakue ngoro muthenya wa umuthi ona kungikorwo waneterera hari undu turite wendete gwika na nduri weka ambia hau hanini ambia hari ndungiremwo ni kwa ona korwo kwambia kaundu kanini muno gagathere magatuike undu munene ndukanoge ni kwambia na ndugakinye handu urwo ni hinya andu ingi twana nginya handu angeci ona yo kiaria ukorwo ni hinya ukaigwa ndiraigwa ta ingithie na mbere no hawaigwa ta worirwo ni hinya igeria tu we ata ona akon ni kwenjikokota ona akoro ni gukuruma akoro ni igwa ndungitengera akoro ni igwa ndungithie kuruma tu we giginyanie nginya hote gutwikania tondu no korwo rakwira ngoro muthi na rucio mundu gwetereire rucio undu ria wagero muthi mwe encourage rucio ndugakue ngoro ona kwiko wanageria maundu maingi thina bena kugeria thini wa magerio nigetha mundu understand no ugere undu Ngai akienda kwigocithia na no korwo kuri undu uturaga ugianaga nawe muturire-ini ukakugiria gutwikania riu ungikigiga ni njiraga andu ni hindi ndamwite kwiyuraga niki we muthako uguo wiyuraga in fact ndari form 4 oh my god gika mooks ona he papers itekire cia mooks oh lord yes niki ndeke njuge ni kurakara ndarakarite marakara magakinya hau warakaritio niki kiugo ndarakarĩtio ni baba munjiari niki ekite niki agwikite ni karugano karaihu ono ndingĩmaindi gũkaheana no twari na thoko ya kanitha-inĩ gwitu na nona tukandi tutu turutagwo twandĩkĩtwo na hatha contribution kamwe gakiandĩkwo karatũmĩrwo cucu witũ ũrĩa nduĩtwo mamu wa mami witũ so gakiandĩkwo rĩtwa rĩa cucu na nginengerwo niĩ tondũ niĩ njeraga gwa cucu mũno nĩ thia kũmũteithia koguo no ingĩtwara rĩu gakandi kau rĩ twarĩkia kanitha ndaneo rĩ twathire handũ hetagwo Gatura get together ya youth twathiĩ rĩ uria watongoragia secretary wa youth akihoya mundu Bible kanitha ngima youth yothe no ndari na Bible ene ya green ya Gideon gatagate ndekirite gakandi riu ri mwiritu ucio watongoragia riria akorire gakandi akeheririe riu yareka ri akijokeria Bible gakandi gakari ndaneire aneire brother yakwa ria mukuru nake brother yakwa toinuka ri okire kiga gakandi kau riko giti-ini baba reke agakore reke agakore hau ndarumirwo tuko ucio wothe ndarumirwo ng'ombe ngiro wiciragia na hakiri gire ta nguku oh
my God. Baba Mudieri. Anumire. Anyugo na ruracio rwaku no ndikoya. Gakuneana wikara maigwa maikara na wiki thatu maigwa mona we mwaga mago maikara nawe maigwa mona nduri mwaga maguco. Oh my God. Ndarumirwo tukocio ngirira mami ndararia tondu no ekirwo wo ndaiko yothe. Ndararia kirete uguo. Na ndiuma riko ikihia. Nigite kando. Kando na brother yakwa kadana njira neigire riu anda umaga njangera to keje to nyumba to brother ngira brother yakwa etagwo Ithaka nduthio wire baba niwe wigire kandi na tini mama Ithaka ni aguka acha ndakahurwo we ona we ni ungigire na baba arara magata muruthi tena ni anyuaga riu ruru ucio ndwathirite ona ndwathirite bandu moina inaga koina baba tungiakorwo nginya riu ungiakorwo tukiruga safari to muigwa murimo to ikagie rugio to itagireria mai to koya safari tukathikora rungu rwa riri mutikamburwo riu ni marakara makunyita ni marakara tondu yuririe atiri atutecete kuma turi anini to ni anyua muno thaa ici ni acenjirie Ngai arogocwo ni ahonokire no atutecire twagereire maisha twatura tuinagia twi mugundu ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ Misiri atũtecaga angĩakorire gĩkombe njogu agũthaga kĩu nĩ haro tukũ mũgima gĩkombe gĩa ibati to nĩ agĩkora nja rĩu kwarĩ marũrũ ndai na marũrũ ngoro nginya ndeyũragia baba agũtũteca nginya rĩ brother yakwa mũnene akona full scap o arumwo akandĩka rĩu niĩ ndarĩ na gakoro ndakũrĩte ndĩna a very low self kwa Attorney General ndimenyaga nginya mũthĩ anĩguia ndairwo nĩ ngũmũria maratathi macio ma full scap atwarire kũ andikaga after uria mukuru uyu nake ora mbere yakwa uyu waga kandi nake aturaga araraga githaka oh my God agaikiria mahigo tukagethwo ni story nditu muno niguo no tukocio ndarigirwo atiriri baba Mudieri kangĩnjiko angenuma niki gakandi na tikuheaga kuheaga na ugikioya wagutire dawa ku ni na ti dawa ndathia kuikia ndobori rũĩ rwitũ rĩ hau wikire dawa macani to gwitũ kwĩ macani ni harĩ ndobori hau ni ndamwĩtwo tukucio ndingĩhota rĩngĩ mũthuri ũyũ is too much ũgĩthiĩ kwĩikia arabu ndathire na rĩu ndarĩ na gathimũ ndagũrirwo nĩ brother yakwa Ngai harĩa rĩ akũrathime mũno nĩ ũramenya ndarĩ na gathimũ he neighbor mwanake marĩ close mũno na sister yakwa first born na tondũ ndarĩ na namba ndamwandĩkĩire ngĩmwĩra ũndũ ũrĩa wothe ũngĩhanĩkĩra mũrie baba ngĩmũtũmĩra message akoragwo nĩ wĩra akoragwo na kugatura ona message rĩ akirigwo niki akihurira thimu ni guoya akindumira message akinjira atiri kamwira wikite uguo renda gwika ri njeterera nigetha njuke unjerethere wega niki baba wanyu eka kamwira wikite urenda gwika ngwiciria ni asensire hindi yo ndari kiugo-ini kia ng'ombe na hau kera ni guikuruka ndiraikuruka macani to ni ndaika ni ndeka mathabu by the 5 go 10 ngukorwo nyingirite tuthandeka thiku mugwanja thi matigo kinyona hindi yo ndaririte magathira mutwe ngarigwo baba nginjiko atia riu mwanake ucio niwe wakirie ati message akindumira message riu akinjira njete ni nani ni ta kiundu ni ta ndari ona guoya bado ndona kwina nduma ngiuga atiri reke by the way njuke ndimwerethere wega tondu ahota uhoro wahota ukaheana tofauti ri reke nie njuke ke ndimuhe wothe nigetha muthenya wa mathiko ni akerethera ni akerethera uria wothe gwathia na mbere ai riria okire akinya hau farari akinjira niki kirathi na mbere ngimwerethera akinjira atiri nao rucio ni ngoka kwanyu kwaria na baba wanyu ngimwira ndaragia we ndaigua mundu ndaragirio ni dictator ndaiguaga ni ngati ndaiguaga kugo ndungimwariria akinjariria ni hindi no kurira akinjariria akijana tondu twi close muno na sister yaku ri rucio ni ngera sister yaku maundu maria morathima tondu gutiri mundu njirite ono no kai ndararire nje muthenya ucio utuko wothe riria athire kona agitigirira ni mandirathie kuikia irima no ta Ngai ni njuga ni mwathani tu wahehereire tondu ko ni ndeyuragire muthenya ucio umuthi uyu andu aria ngoretwo ngiariria ndi nyina wa ciana nyingi cia kiroho andu aria othe ngoretwo ndi wa kirathimo muturire-ini wao ri ona maundu maria mothe ndioneire Ngai anjikire muturire-ini wakwa ri ingiruzite maundu maingi muno ni nginya mox ndiekire ndathire nginya kirathi gwika ni ndirikanaga nginya ona kemu ndiekire practical bio ndiekire paper 1 and paper 2 ndari na paper 8 kire na chem paper 2 ndiekire paper 1 ndiekire chem so ana muku ndagwire muno by the way tondu icio paper 4 kweheria it's not a joke and ndathia kirathi gutindu ngindaka no kurira riu andu marekagia kigeranio makangora kioro niguo ndathia kurira kioro ni tangienda mundu o wothe we ena gathabari gake ga kurira omiririe eni mundu omiririe tondu ngukwira muthi korwo ni ndeyuragire muthenya ucio thuza ni miaka 10 na kindu mithiru korwo ni ndeyuragire hindi iyo umuthi uyu haria nditiho ingire riu ingiabuthire tene aria ndeithĩtie aria njarĩirie aria nduĩkĩte wa kĩrathimo rĩ
matingĩteithĩkĩtio mundu omĩrĩrie aikare o hau rwĩmbo rwaku thutha wa gũikara hĩndĩ ĩyo yothe nĩrĩo ũrainire Ngai arogocwo nĩ ũndũ wa gweterera ũrainire rwĩmbo rũu na ũrarwandĩkire nĩkĩ ndarorire mũtũrĩre wakwa ngĩrora ingĩkũhega thabarĩ ka mũtũrĩre wakwa ũrĩa wothe ndanoka kũrĩa guothe Ngai ahatũrĩte kũrĩa guothe ũhacũra wakwa wothe kũrĩa guothe Ngai ananduta ũhacũra biũ ndarora ndona ndeyũririe kĩroko kĩ mwathani gũkĩrĩ ũndũ ũkũremaga gũtirĩ nĩ kũrĩ ũndũ kĩũndũ o gĩothe ũtangĩcenjia gũtirĩ nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ kĩu mwathani ũtangĩinainia ũtangĩeisha gũtirĩ na ndirĩ ndona niĩ na ndera mwathani kĩroko kĩu tondũ nĩ kũhoya ndahoya mwathani niĩ ndiũĩ Ngai ũhotagwo ngwĩta Ngai kĩhoti wa mothe na koguo gũtirĩ hĩndĩ njũĩ wĩ Ngai ũhotagwo na nĩma niĩ ndarĩ ahotwo mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe nĩ karũgano gathaka kena maithori kena maruo no ndũgame njuge Ngai nĩ ahotaga na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai ona kũngĩkinyĩrĩra mũthĩ ũrarĩra no mathime na ngonia kana no mathime na tiriko no mathimĩke mwathani nĩ ahuraga maithori mwathani nĩ acokagia mahoya mũndũ aikare akĩhokaga mwathani nĩguo rĩu rĩ nĩ njũĩ nĩ wĩkĩrĩte rwĩmbo rwaku YouTube na nĩ tũrenda gũkũrũmĩrĩra nĩgetha tondũ nĩ njũĩ nĩ ũhunjagia na nĩ ũrĩhunjagia thĩinĩ wa YouTube yaku na channels ciaku tondũ wĩ pastor YouTube ũreita atĩa na mũndũ angĩgũkinyĩra atĩa YouTube ndĩreita Mary Joseph Music Facebook nĩ Mary Joseph Instagram na Twitter ciothe nĩ Mary Joseph Music so at Mary Joseph Music niguo zote Mary Joseph Music no Facebook tofauti ni Mary Joseph andũ mathi subscribe YouTube Mary Joseph Music Mary Joseph Music Mary Joseph Music nĩ gũkũrehera rwĩmbo hau hakuna likushindalo tũkĩrĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico na ũkwenda kwĩra a Kenya atĩ tondũ nĩ marerorera nginya nja wa itoka cia Kenya arĩa othe marorera ũmũthĩ Kenya na nginya nja ya bũrũri ngũkwĩra ũmũthĩ ndũgakue ngoro ona kũngĩkinyĩrĩra maũndũ marĩa ũragerera nĩ maritũ ithuothe korwo no mũndũ aumĩre ũguo aheane kaũhoro gake ga story gake kuma mũnini nginya thaa ici tũgereire maũndũ maritũ mũno ma gũtũrĩria no tũtirĩ twakua ngoro nĩguo ona wewe ukinyite mũico ndugakinye handu woe kamba kana nywe ndawa kana wiikie rũĩ kana ukinye handu wigua ati ni wakinya muthia no ukorwo no ukinye handu at your low moment ukaigua nima ndithifio na ndiraigua ta ndiraigua ngikora ndu makinya handu nginya ndiraigua kuhoya guturu ndu uraigua gwika ona mwe uraigua tu you just want to give up ndugakwe ngoro mwathani na mubango mwega iguru ria muturire waku na rwimbo rwakwa ndirurutite thiini wa Genesis 18 kamuhariga 14 Ibrahim oririo atire ni Ngai ni kai kuri undu ungirema Ngai ni kuri ni hindi ria Sara rirwo ni kugia mwana Sara na ni gutheka thekire igua athikagiria gatentini agitheka akirigwo ni atia muraiga koguo ngukwira umuthi ai ko Sara ni agire mwana ena miaka 90 na Ibrahim ena igana mari akuru muno Ngai gutiri undu atangihota tuthoma nginya story ya Hana tukona ni agire mwana after nyururitio ni Peni gutiri hindi mwathani witu atangihota hallelujah kwi mande gwi Sunday kwi January kwi December Ngai witu ni kihoti wa mwathani haya ni waragiria mbeũ njithi na ukariria atumia na athuri tondu wendete family muno hihi kanitha-ini session wonekaga thaa cigana ni kanitha-ini wa Jesus the Way Ministry exactly ngoragwo kanitha-ini wa Jesus the Way Ministry ungiuka kanitha even on a Sunday afternoon niyo na no nyume kanitha-ini nginya thaa 1 hwaini ngiona andu raini one person to the other ngiona andu na ngoragwo na ngoro ya guthikiriria no njikare guthikiriria nginya ithaa igima ona wenda kwaria mathaa matatu ni nguguthikiriria yes ni nguguthikiriria to ni nyendete service kuma thaa cigana service kwina first service kuma thaa 2 nginya thaa 4 ya keri yarambia kuma thaa 4 na nuthu no live service yabagia thaa 5 and then nginya thaa 7 niguo yeah afternoon bishwa ni kuona exactly ona weekdays ni nyonekaga niguo kaingi ni ngoragwo rimwe kanitha-ini muno so no unyo ona weekdays no ukia kana namba ya thimu kana urore tu just Mary Joseph ongeni text inbox ya Facebook ni ngukumbuka appointment na ni ngukuona haya thank you muno Pastor Mary Joseph nditwake na ni thabari yaku ya gweterera ona rugano rwaku rwa kumiriria ati ndweciragia kuri handu ugathi uguo uine muthenya umwe wikore TV ni wikarite thi uguo niguo Ngai ekaga kuri aria mentagirira na aria mageragira thiini wa mwaki na makomiriria exactly Ngai agocwo amen thank you ni waguka thank you so much geithia ndwere muthuri waku na twana exactly geithia muthuri wakwa Pastor Joseph Chege haria ndiramenya ni uranjirorera thank you muno ni tondu wa support yaku is my first supporter in the ministry na ni gwendete muno we wakirathimo muturire-ini wakwa thank you so much na twana twakwa the mama boys ni ndamageithia na aria mego wakwa ndiramenya family yakwa ko inene ndamugeithia nyuothe na mami we Gatanga na baba
nĩ ndamugeithia muno na mami na baba bado mwe mununga nĩ ndamugeithia muno mamukira ngeithi ciakwa nĩ ndimwendete muno na Ngai aromuongerera matuko maingi njikare ngimuonaga matuko ma kirathimo na thank you Kameme TV nĩ tondu wako ni host muthenya wa umuthi Ngai amurathime na thina bena kumwandandura amen yes na ngakuririkania thiini wa page ciake ni Pastor Mary Joseph na thiini wa YouTube thio subscribe nigetha wone rwimbo ru na nigetha uthie na mbere na kunyitirira kiheo kia Pastor Mary Joseph ni ari igunjagia thiini wa YouTube yake ni ari thia na mbere na gutwikirira nyimbo njega we urenda gukorwo ki encourage hihi no ambetie nyimbo kana no ambetie taranda yothe Pastor Mary Joseph Music thiini wa YouTube o subscribe. Good morning to DJ Sonny X on the deck turikiriria na rwimbo ro Pastor Mary Joseph na nigetha Ngai nake aheo ugoshi wothe. Hallelujah. Kirawo-ini. Thutha wa kwendia phase 1 irathira Maono Lands Limited riu ni mokite na mugunda ungi uretwo Ng'arua Premier Gardens phase 2 uria wi kilomita 8 tu kuma Kinamba town na kilomita